Amukira ngeithi mwirori wa Inoro TV mukira ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri thiini wa mutamburuko wa mohoro tukwa umuthi. Ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa we gukorwo cagurite Kameme TV. Uyu ni muthigi wa ruriri. Uyu ni muthenya uria mwandikithia wa migunda kana land registrar kuria mwena wa Kiambu akorirwo akinyitwo ni kamiti ya kuhurana na ungumania EACC akirikana ni anyitite itemi wicini wa migunda. Maya na mangi tukuhaririirie no Gikuyu akiuga mwana uri mureri ndariaga mai, mwana uri mureri ndariaga mai. Uguo ni kuga ati kana kau kanindira karatangatanga kena mundu urakarora gutire mundu ukoragwo kana gatigihota kuria maito ni karagirio. Uguo noguo mundu wi mutari, mundu ureka maundu make agiuragia ri agiha niguo hana onake ndaterethaga. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Our heart cries for them. Ngai uria watuheire ciana ici nowe uragirire ciana ici na Ngai ucio nginya tha ici tuikarite ha tukirira Ngai ucio ario haha na ithui. Igongona ria hamwe ria mathiko ma ciana 21 iria ciakuirire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside mwena wa Endarasha kaunti-ini ya Nyeri gutafanio kiharo-ini kia Muiga kiroko kia umuthi na thutha ucio family kenda ciainuka kuhurukia ciana ciao. Ciama cia arutani na aruti wira university cia muingi cia UASU na KUSU kunina mugomo wao thutha wa mucemanio wa nyiti itemi matiganite na uria gutongoragio ni Minister wa Labour Dagitari Alfred Mutua. Athiriti hakuhia munini wa President Rigathi Gachagua kuhingurwo thitango magikuranio na mahitia ma kubanga na kurugamirira kibesha mirurungano ya mumo wa Gen Z. Na mwandikithia wa migunda wabici-ini cia migunda cia Kiambu Benson Limo guikio ngono ni maabitha EACC agikuranio na mahitia ma kwigwatira mugunda wa eka 667 uria ni wa muigana wa ciringi bilioni 1.3 mwena wa Kitale hindi iria ari registrar wa migunda Nairobi. Origi na gitio kinene mwirori mwendenga kunyita ogeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambirania ati igongona ria hamwe ria mathiko ma ciana 21 iria ciakuirire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside mwena wa Endarasha kaunti-ini ya Nyeri niritafanirio kiharo-ini kia Muiga kiroko kia umuthi na thutha ucio family kenda ciainuka kuhurukia ciana ciao. Ingi 10 itanyitwo gukahurukio muthenya wa rucio na ingi 2 muthenya wa Jumamothi. Igongona riri rigwikinyitio ni atongoria a ngathi itiganite ari ni hamwe na munini wa President Rigathi Gachagua uria wiranĩire uteithio wa thirikari kuri family ici riri uthuthuria wa kiria giacungirire mwaki uyu itanyitwo kurikirira ica ikuhi. 1. Roy Victor, enthusiastic and responsible. John Komu, outgoing and adventurous. Omwe thutha wa uria ungi oritwa ria omwe wa aruto 21 aria makwirire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Endarasha kaunti-ini ya Nyeri rirurumurire ruo ituria kiha rikihumba igongona riri ria hamwe ria kiririkano kia aruto aya mbere ya family ciao kwambiriria mihango ya kumahurukia. Only God knows why you are gone so suddenly and unexpectedly. Thank you for the memories we cherish and all the legacy they leave behind. Igongona riri ritafanirio kiha. I pray that as you go through this hard and trying time, that the Lord will give you the strength to endure and that He will heal your hearts and bind your wounds. My message to the people of Nyeri is go tell hawa wazazi that God is still on the throne. Munini wa President Rigathi Gachagua na mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa
nio megwikinyetie na ndumiriri ya mutongoria wa bururi William Ruto orundu mwena uria wari mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta. May we be comforted by the word of the Lord in the book of Psalm 34 verse 18. The Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit. May God give you the strength, the comfort, and peace that you need to cope with His loss. Akiaria hindi ya igongona riri, Minista wa Githomo augite uthuthuria wa mutino uyu no urathie na mbere, akiuga oho thirikari ni yambiririe guthurima thukuru ciothe bururi-ini gutigirira ni ikinyaniirie ikero cia mitaratara ya kuhitana na mogwati. I want to give the assurance, Your Excellency, that we'll hold to account anybody found culpable for this incident. Thirikari ni eranire guthii na mbere kunyitirira family ici riri mihango ya kuhurukia arutwo aya yambiririe thutha wa igongona riri kuria family kenda ihurukirie endwa ao umuthi, family 10 gitanyo kuhurukia endwa ao muthenya wa rucio na angi eri muthi wa Jumamothi. Kamati yetu imeketi na kufikiria na kusema tukimaliza maneno ya mazishi tutahakikisha wale watoto wote 143 pamoja na wale wako hospitali tutaweza kuwatafutia usaidizi ndipo waweze kurudi shule. Hadini Hakameme TV Kitakugena wa Wadura. Na tuli igongona-inĩ rĩu munini wa president Rigathi Gachagua ni arutite mukana kuri aria marahũra ũteti merekeire kirima gukinya kahora akiuga kirima gitikariganirwo ni uria maundu marahanika. Ida-inĩ rĩu atongoria a mũng'ethanĩro ni monekanĩte gutetera Gachagua kumana na njama ya kwenda kumuhagura, makiuga mekurugama nake nginyagia ndagĩka ya muthia. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Gatagati-inĩ ka ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcaca wa njama ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrĩ kuo ya kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua, ũmũthĩ auma thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro ciana 21 iria ciahĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha. Na ndũmĩrĩri yake ũteti ũyũ nĩ onekanire gũkorwo ĩrĩ hithe, no ningĩ aheana meciria make kũrĩ ang'etheri yake, akĩmera makinye kahora makĩambata kĩrĩma kĩrĩ na ũtendero wa kĩũteti, na akĩmaririkania atĩ mũingĩ wa gũkũ ndũriganagĩrwo nĩ marĩa marahanĩka. People of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. Gachagua nĩ onanirie kwĩyũmia ona thengia wa kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩmũng'etheire, na nĩ onekanire kũririkania ng'etheri yake gũtĩĩa mũingĩ wa kĩrĩma. Mĩario ĩno ĩkĩonekana tarĩ ya kũheana mũkana wa atĩ kĩrĩma no kĩage kũrũgama na President William Ruto angĩkorwo ũteti wa gũgĩthingithia nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhũrwo. I appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness. These people who are there, they are there today, they will be there tomorrow. Kwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako tie nini? Maji. Igongona-inĩ rĩrĩ kuma na ateti a mwena wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, arĩa matabanirie mĩcemanio ya mũingĩ taũni-inĩ ya Nyeri thutha wa igongona, kũrĩa marutĩte mũkana wa ateti kwaga kũhutia kĩrĩma na ningĩ meranĩra kũrũgama na Gachagua. We'll always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi. Tutakuwa pamoja. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha. Na wale ambao wanapanga kuasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki.
ihinda-inĩ oro rĩu nĩ mokireire President Ruto makiuga atĩ nĩ arekereirie Gachagua athiĩ na mbere na kũhakwo ndoro gũkũ magĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ungumania, ũnyitani wa mĩgwate oro ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya kĩharo kĩa ndege kũgerera kambuni ya Adani. Mlima will stay together. Kuna jamaa moja alisema tyranny is tyranny of numbers. I want to tell them there is safety in numbers. Yes. Safari hii hata kama Ruto mwenyewe atajifanya kama Chebukati wataenda nyumbani. Hata kama Ruto mwenyewe atajifanya kama Chebukati wataenda nyumbani. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Ciama cia arutani na aruti wĩra University UASU na KUSU na KUTHEIHA nĩ icemanirie kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thutha wa kũiguanĩra na thirikari mamwe ma maũndũ marĩa ĩkũhingia na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.4 nĩkĩo gĩkũhũthĩka. Maya mokĩte thutha wa gĩikaro kĩrĩa matinda ũmũthĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ministry itiganĩte ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. Rĩu mũgomo wa arutani na aruti wĩra mathukuru-inĩ ma university na thukuru cia kothi cia moko cia mũingĩ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa ciama cia UASU, KUSU na KUTHEIHA kũiguanĩra na thirikari. Ciama ici ciugĩte ona gũtuĩka ti mendekithia mao mothe megũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ maiguanĩire mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩkũhingia. We have been striking and we have struck until we have striken a deal. And so we are happy to tell our members that once we execute this particular deal, the strike is over. We have a deal and we have executed the way to go ahead with the things that we have not able to deal with right now. We have taken the low-hanging fruits. The rest of issues will be completed in 1 month's time. Akiaria thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Minister wa Labour Dr. Alfred Mutua augĩte marĩhi marĩa aruti wĩra aya matakoretwo makĩrĩhwo rĩu nĩ mekũrĩhwo kũrĩa ciringi bilioni 2.4 ikũhũthĩka. Na oho nĩ maiguanĩire atĩ nyongerera ya mĩcara ĩgũkinyanĩrio na gĩcunjĩ kĩa 7.10 harĩ igana kũringana na gĩkĩro kĩrĩa mũndũ arĩ. Treasury had set aside 1.6 million a billion rather, and we've been able to add 800 million to bring the figure to 2.4 billion to start with, which will take care of the pending issues that have not been paid. Our academic programs will resume, and we are very happy about this fruitful conclusion. Maya magĩkinyanagĩrio, kamĩtĩ ĩno ĩrathugundĩtwo nĩ ĩkambĩrĩria cikaro mwambĩrĩrio wa mweri tũrorete nĩguo kwarĩrĩria mendekithia mangĩ marĩa aruti wĩra aya na arutani marĩ namo. Kutakuwa na mkutano kuanzia tarehe 1 Oktoba wa kuweza kujadili mambo mengine ambayo hayajatajwa, mambo ya kuhusu allowances, mambo ya medical cover, mambo ya hizi CBA makubaliano yake, mambo ya budget ya nyongeza ya mishahara ya watu ambao wamepewa promotion, mambo ya pesa za magari na mortgage ambao wanapaswa kupata na haki zao. Mutua augĩte nĩ maiguanĩire kweherio gwa cira ũrĩa ũrambĩkĩtwo igoti-inĩ wa aruti wĩra aya macoke wĩra, na oho gũtirĩ mũruti wĩra ũgũtacũkĩrio ikinya nĩ ũndũ wa kũgoma. No member of the unions shall face victimization or disciplinary action for participating in the said industrial action. The employees of the various unions and their constituent colleges shall collaborate with the employer to establish a viable plan for recovering any teaching and learning time lost due to the strike. Na kuona kwaga ũigananu wa mĩaka ĩrĩa mũndũ abatie kũhurũka wĩra ta mũruti wĩra wa thirikari nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratetagia rĩu maiguithanĩirie ta ũũ. Miaka 65 kwa wale wanaofanya kazi kwa library na pia laboratory, na miaka 70 kwa wale wanaofunza assistant lecturer na tutorial fellow na wale chini yake, na miaka 74 kwa lecturers, senior lecturers, associate professors na professors. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.
Na riboti yo ya guthira kwa migomo kana mugomo wa aruti wira undu umwe na arutani a mathukuru ma university cia muingi ni ratunengereria mweke wa guthumura ria mbere utuku wa umuthi no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Jumbo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. Agikoro ni munena kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubukuhira riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Origi na gitio kinene ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite. Na ni ati munini wa president Rigathi Gachagua ni atetetie kuhuthika kwa honge cia uthuthuria guthagathagia arangiri yake na bunge ria mamunyitaga mbaru thitango-ini iria ciendekithitio ni ruhonge rwa DCI kuri wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi. Rigathi ugite ni kieha kinene kuona kiraniro gia thirikari kwaga kuhuthira honge ici kiria kieranirwo ni President William Ruto gikihanika rungu rwa thirikari iria we anatongoria thutha wa abunge eria aria marugamaga na Rigathi giuteti kwirikana ni manyitire itemi hari kurugamirira na kubanga kibeca mirurungano ya Gen Z mweri-ini wa 6 na mweri-ini wa 7 mwaka uyu. Moro wa Ndung'u ni uratuhinyiria ici. Abunge Benjamin Gathiro Mwangi wa Embakasi Central na James Gakuya wa Embakasi North riu ni hatiririe ni honge cia ugitiri thutha wa irwa kuma kuri wabici ya DCI kumakuruhania na kunyita itemi hari kurugamirira kibeca udumwe na kubanga mirurungano ya rikari ya Gen Z iria yacogire ikuo makiria ma 60 na andu 400 kugurara gwata guthukangio kwa indo. Waine rere kuma kuri DCI rikuruhanitia yeri na kubanga mishemanio na rikari mukawa-ini wa Boulevard Nairobi.
Gakuya na gathiro mana kinya wabici-inĩ cia DCI kũrĩ tarĩki 31 mweri-inĩ wa Mũgwanja na thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri matiaheanire thimũ ciao nĩguo ithuthurio, ũndũ ũrĩa ũroneka kũmba thitango ici werũ wa DCI marauga mekũrũmanĩrĩra na rũrenda rwa mbeca akaunti-inĩ ciao na kũgerera mũtambo wa Safaricom. Irũa-inĩ rĩrĩ kuma kũrĩ DCI, mũmbunge Benjamin Mwangi athitangĩirwo ũcogeri na ithugunda rĩa gũthoga thayũ, nao James Gakuya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Njiri Wambũgũ, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Embakasi West George Theuri na Pius Munene magathitangĩrwo gũthagania gũthoga thayũ na ũthũkangia wa indo. Mũmbunge Benjamin Mwangi oho nĩekuruhanĩtio na ũhorania wa mbeca. Nĩ kumana na thitango ici mũnini wa president kũgerera ndũmĩrĩri ateteire arunake akiuga maya mothe nĩ ithagathago cia kĩũteti. Bara iria iroka nĩ mũracimenya wega na mũgamenya kũrĩa bara iroretio katiguo. Kwoguo haro ici tondũ bara ici nĩ haro cia gũtũma tutikanambatĩra na hau rũgongo. Thutha wa mĩrũrũngano ĩno ya mweri wa gatandatũ, Gachagua nĩakuruhania rũhonge rwa NIS na kũgonderera ona kwaga kũhe president ndeto ũrĩa irĩ, akiuga ũthũkangia wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ ndũngĩahanĩkire. Nurdin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. Ũmũthĩ gĩikaro-inĩ na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augĩte arĩ na ũira mũiganu atĩ athiriti a hakuhĩ a mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ manyitire itemi ũcogeri-inĩ wa mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ ya rika rĩa Gen Z, gũkũ ningĩ akiuga nĩ andũ 42 tu makuire. And we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. For whatever reason. Ihinda-inĩ rĩu gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa atongoria a ndini na athuri agema nĩkĩmeneneirie mwerekera ũyũ wa kũhingũrĩra thitango athiriti a Gachagua makiuga hena ũteti ũrakungio, makĩria rĩrĩ president na mũnini wake maroneka kwaga kwaria na mwario ũmwe. Nĩ kĩhoto kĩao mangona gũtirathiĩ wega gwĩka demonstrations tondũ ũcio nĩ ũhoro provided for in the constitution. No mũndũ angĩkorwo nĩ ekire crime ĩramenyeka no arũmĩrĩrwo na herithio nĩ watho. Gũthiĩ na thutha kũgeria gwetha atongoria aitũ amwe nĩgetha ma-implicatwo na funding and organizing the protests nĩ witch hunt kũrĩ andũ aitũ, macio nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũthira, Kenya ĩthiĩ na mbere. Ndĩra cia DCI mena wĩra mũnene wa kũruta ũgĩteithia bũrũri. Thitango ici ciũkĩte rĩrĩ ambunge 48 maiguanire kũhũthĩra Kindiki ta ndaraca yao ya gũkinyĩra thirikari na tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa wonekete gũthararia kambĩ ya Rigathi ĩrĩa ĩhĩtĩte kũrũgama na gũtetera mũingĩ wa kĩrĩma rungu rwa Gachagua. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tulio maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũthii wa na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ augĩte thirikari ndĩendekithĩtie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku, njũragano cia mũingĩ, ũnyitani mĩgwate kana kũũra kwa mũingĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, Kindiki augĩte ciĩko ciothe cia maabitha a borithi cia kwagarara watho nĩ ithuthuragio nĩ rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ya IPOA, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi, na abitha o wothe ũnyitĩkanaga na mahĩtia kana agararĩte watho nĩ akoragwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwaura wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Agicokia ciũria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ augĩte andũ 42 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatandatũ na wa mũgwanja mwaka ũyũ, andũ angĩ 132 makĩandĩkithio gũkorwo morĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga guothe bũrũri-inĩ, gũkũ mĩĩrĩ ya andũ erĩ ĩrĩa ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya mũingĩ ndĩrĩ ĩratambũrwo nĩ endwa a. I have been asked to say how many people were arrested during that period. 1,208. Kaunti ya Nairobi nĩyo yandĩkithĩtie namba nene ya andũ arĩa morire ihinda-inĩ rĩrĩ, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Nyandarua na andũ 13. Kindiki akiuga
ateti andũ othe moraga na njĩra ya kĩriga kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ya maabitha borithi, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra andũ aya nĩ monekana. Scientifically correct to say that when someone is reported missing, they have been abducted. Some of them have been traced eventually after months, others after weeks, others after years, others have never been found. Kindiki nĩ ugĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ kwarĩ na andũ kĩũmbe arĩa mahũthĩrire mĩcinga yao kĩũmbe gũtabania ciĩko cia njũragano hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, na ti hĩndĩ ciothe maabitha borithi makoragwo magĩtabania ciĩko cia njũragano kũrĩ mũingĩ. This administration does not condone abductions or extrajudicial killings or enforced disappearances. Oho nĩ ateteire maabitha borithi akiuga watho nĩ umetĩkĩrĩtie kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa maabitha aya makĩrwo hinya nĩ mũingĩ ũrĩa kaingĩ ũkoragwo na matũkũya. I will not be the Minister for Kenya's security who will sit down and plan how the people of Kenya can get harmed by anybody. It is wrong, it is illegal, it is sacrilegious, and it undermines our democracy completely. Kindiki nĩ erithĩirie bũrũri atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gũtabanio nĩ rũhonge rwa IPOA rwa maabitha borithi arĩa mangĩkorwo magararire watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno na ũrĩa kũnyitĩkana na mahĩtia tacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. I want to promise Kenya that we will rein in on any excesses by law enforcement officials to use weapons that are bought with the taxes of the people of Kenya outside the law to harm the people of Kenya, to kill the people of Kenya, or even to arrest them in a manner that is inconsistent with the Constitution. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gacunga Mũhera ngugĩte riboti ĩyo nĩ ya Mwaura wa Ndung'u. Na tũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria a ngwatanĩro ya Gema nĩ morĩtie President William Ruto anĩrĩre mũrũgamo wake wĩgiĩ ndereti ĩrĩa ambunge amwe marendekithia ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua. Magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kanjũ ya makanitha NCCK Canon Reverend Peter Karaja. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atongoria maranyita ndeto ĩno mbaru kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ nda ciao marahang'ĩra handũ ha kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Riboti ĩno tũrahinyĩrio nĩ Mũmbi wa Chege. Ambunge amwe magĩthiaga na mbere gwakĩrĩria ndereti ya gũtengemania mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua, rĩu atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Gema nĩ makomithĩtie methugunda maya. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria aya nĩ mamenereirie mĩkana ĩrĩa ambunge makoretwo makĩrutĩra Gachagua ya kũmũhagũra, makĩgweta atongoria aya ta andũ AED rĩrĩ matiganĩirie mabataro ma mũingĩ ũrĩa mabatie gũtungata. Mbara ĩno ĩrorereirio mũthamaki witũ wa bũrũri kana wa kĩrĩma-inĩ kana deputy president wa bũrũri witũ wa Kenya Rigathi wa Gachagua. Mbara ĩyo no ĩrũgame tondũ mbara ĩyo nĩ tũrona ndĩrĩ handũ ĩna gĩtũmi kana kĩhoto. We state unequivocally that Rigathi Gachagua is a son in our community, and those attacking him are pursuing their greedy, selfish interests, and those of their sponsors, but not of the Gema community in any way. Kuma rĩrĩa ndereti ĩno yayumĩririe, President Ruto ndarĩ aumũkania mũrũgamo wake ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene kanjũ-inĩ ya makanitha NCCK Canon Karaja, akĩũria President Ruto ataririe mũrũgamo wake. Unless the president has okayed these attacks, the members of parliament should get on with their work and leave the deputy president to do his work. And if the president is okaying it, he should tell us. Gwĩciria kũrehe andũ thirikari-inĩ nĩ wega, no ti kũrehe andũ thirikari-inĩ kweheria deputy president. Ica-inĩ ikuhĩ ngayũkano ya ateti nĩ ĩthiĩte na mbere kwarama gatagatĩ ka Mount Kenya East na Mount Kenya West. Atongoria makĩhinyĩrĩria ũyũ nĩ ũteti ũraiga ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere hatĩka-inĩ. The people from Gema communities will consider those continuing to fight the deputy president and conspiring with others from other regions against him to be unsuitable
and unworthy leaders in our communities. Kuringana na mbunge amwe, mutaratara wa kungania thairi iria irabatarania niguo gucirira ndereti ya kuhagura munini wa president ni wambiriirie. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Tukirora riboti ingi ni ati kamiti ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC ne ikitie ngono registrar wa migunda kaunti-ini ya Kiambu Benson Limo hamwe nangi magikuruhanio na kwigwatira mugunda wa muigana wa eka 667 uri uri Kitale kaunti-ini ya Trans Nzoia. Agikira ndeto ino mukonde mwaria wa EACC Eric Gumbi oigite Limo atafanirie giko giki riria ari registrar wa migunda Nairobi na ho ni arekwirwo gukorwo ni anyitanire na turianime kwigwatira migunda ya muingi na ya andu kiumbe kaunti-ini cia Nairobi o ndumwe na Kiambu. Registrar wa migunda kaunti-ini ya Kiambu Benson Limo umuthie kurara Kenya thutha wa guikio ngono ni maafitha kamiti ya kurana na ungumania guku bururi-ini EACC agikuruhanio na wici wa mugunda wa ruhonge rwa Agricultural Development Authority ADC uri uri tauni-ini ya Kitale kaunti-ini ya Trans Nzoia. Agikira ndeto ino mukonde mwaria wa EACC Eric Gumbi oigite Limo na andu angi mugwanja marekwirwo kwigwatira mugunda wa eka 667 wa muigana wa ciringi bilioni 1.3 riria ari registrar wa migunda Nairobi. Benson Limo, the senior land registrar in Kiambu County, is the chief architect accused of masterminding that scheme that led to the illegal transfer of 667 acres of public land worth 1.3 billion that belongs to ADC. Oni arekwirwo gutongoria wici wa migunda ya muingi na ya andu kiumbe kaunti-ini cia Kiambu na Nairobi. Limo aikirio ngono hindi ya firigisheni iria tafanirio gwake mucii mwena wa Nairobi West guku Nairobi na iria twaranire na firigisheni ingi iria tafanirio mucii-ini wake uri uri mwena wa Kapenguria. Firigisheni makiria ni itafanirio micii-ini ingi ya ekwirwo kaunti-ini itiganite. It is unfortunate that today the residents of Kiambu are not able to get services from the Lands Office because when the EACC detectives arrived, all the staff took off, and that operation is underway. I can also confirm that the multiple operations that have taken place across the 6 counties have yielded very important evidentiary material that the Commission will rely on in finalizing the ongoing investigation. Gumbi ni ongereire kuga hindi ya firigisheni ici maratathi ma bata ma thirikari ni mahithukirio mucii-ini kwa Limo ari ni hamwe na maratathi ma taito matari maihurie, maratathi ma green cards cia migunda, mihuri ya mawakiri na indo ingi cia bata iria mwikwirwo arehithiire. Ni athiete na mbere kuga ni marathuthuria maregistrar angi a migunda mambiriirie na kaunti cia Nairobi, Kajiado, Machakos, Nakuru, Bomet, Narok, Kisumu, Garissa o ũndũ ũmwe na Kwale kuria wici wa migunda wihiriirie. The Kiambu County Land Registrar is among 42 land registrars across the country who are under investigation by the Commission for various forms of fraudulent dealings in land administration, including alienation of government land to private developers, collusion with the fraudsters to irregularly allocate land belonging to other persons to these fraudsters. Marito makwa ni Jack Nywachikwa Maina na nyumite Kirinyaga Gicugu. Dhahabu ndiramionaga TV-ini
na advert cio TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra wa thabu nĩ ũndũ na investite kwao na rando magũkũnjũkio mũndũ. Mũthenya ũmũthĩ ndoka kumwĩra tito yake na kuona project iria mena cio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga no ngiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga vario mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ ũgakũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa dhahabu. Your entertainment is always on with DSTV Stream. Anywhere, it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream on. Anywhere. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũngetie mangĩ marĩa matigarĩte. Na nĩ ũtongoria wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũteteirwo na njĩra nene hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga atumia nĩ mahotete kuonania no matungatĩre mũingĩ na njĩra njega. Kũringana na patron wa ngwatanĩro ya magavana atumia G7 Aida Odinga, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia kwĩyumĩria kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria, magĩtanya gũgakorwo na magavana 24 thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ mahũrĩire ndebe gavana wa igũrũ kwambatĩra ngathĩ ya kĩbũrũri ya ũtongoria ona arĩkia itĩna rĩake rĩa kerĩ ta gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩwe na riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo magavana atumia rungu rwa ngwatanĩro ya G7 hamwe na atongoria angĩ mekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra atumia hinya matũũra-inĩ. Atongoria mambĩrĩirie na gũcerera tabara itiganĩte cia ũthii wa na mbere hamwe nacio thoko ya thamaki mwena wa Kĩaga, thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ na ũrĩa mũnene wa Kĩrũgũya. Atongoria magĩtũũgĩria ũtungata ũrĩa ũkinyanĩirio kũrĩ mũingĩ. Anne Waiguru, you have dignified the women of Kirinyaga, and we have learnt a lot from what you have done. You have left a legacy here that even if you're gone for 100 years, will be found here. Tumezunguka ndani ya hii county, tumeona ile kazi ambayo umefanya, kazi imeongea. Kũringana na patron wa G7 Mama Aida Odinga, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa atumia kwĩyumĩria na kũhũrana iturwa cia ũtongoria bũrũri-inĩ, akiuga wĩra ũrĩa magavana atumia marutĩte kaunti-inĩ ciao nĩ kĩonereria atĩ atumia marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra njega. Check in the world. Countries that are led by women zinaendelea namna gani? Look at the departments led by women.
Gavana wa iguru augite ta ngwatano ya G7 makoretwo magithiũrũrũka kaunti iria itongoragio ni atumia guthũrima na kuona tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo gwĩkĩra hinya atumia, akiuga marongoreirie gũkinyanĩria atumia 28 kanjũ-inĩ ya magavana thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na tukasema lazima tujiunge, tushirikiane na wabunge pia, hao unawaona wako hapa, wale ambao wanataka kupanda kutoka bunge wapande juu, tuone vile tutasaidiana, na alafu wale ambao wako nje wanataka kusimama viti za gavana ama bunge, kina mama tuwapatie nguvu. Magavana atumia matongoretio ni Wavinya Ndeti wa Machakos, Gladys Wanga wa Homa Bay na Fatuma Achani wa Kwale makinyeria Kenya gwĩtĩkĩra kũnyitana gũthura atumia iturwa-inĩ cia ũtongoria. Tunaongea lugha ya kina mama. Wakina mama wana boundaries. Na hawa wajumbe wetu sasa ninawauliza tafadhali. Tunataka mkuje mchukue viti. Kama pia Mheshimiwa Anne Waiguru, kwa sababu wewe ni mama na ile kazi nzuri ya mama imeonekana. Wakati wewe unaondoka, tushikilie mama mwingine achukue ugavana ndani ya Kirinyaga. Atongoria bunge arĩa mauma mĩhang'o-inĩ ĩno makĩhũrĩra gavana wa igũrũ ndebe kwambatĩra ngaithĩ-inĩ ya ũtongoria wa bũrũri thutha wa gũtiriha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa ũgavana Kirinyaga, makiuga nĩonanĩtie ũtongoria mwega. Kazi ya Kirinyaga utamaliza after 3 years. Angalia mbele na sisi tuko nyuma yako. Kĩgomano gĩkĩ kĩa G7 kĩhanĩkaga kaunti-inĩ mũgwanja iria itongoragio nĩ magavana atumia nĩguo gũcenjania meciria na kũnyitĩra atumia matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kirinyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Na tukĩgũkĩra riboti ĩngĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ nyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana mũthĩ wa kũbanga ũciari kũrĩ atumia o hamwe na gũthomithia atumia bata mũnene wa kũbanga ũciari. Thirikari ya kaunti ya Nairobi na kũrĩ ũguo nĩ twarithirie mĩhang'o ya mathomo maya thĩinĩ wa wabici cia cibũ mwena wa Njirũ, kũrĩa ningĩ motungata ma kũbanga ũciari maheanirwo gũtarĩ marĩhi. Wambui wa Njũgũna nĩ egũkinyĩtie mwena ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mahũthagĩra njĩra itiganĩte cia gũbanga ũciari. Ũũ nĩ kũringana na thirikari ya kaunti ĩno hĩndĩ ya kũririkana mũthĩ wa gũbanga ũciari, mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithirio na mbere mwena wa Njirũ, kũrĩa atumia magĩire na mweke wa gũthomithio bata wa gũbanga ũciari. But when you go to see your healthcare provider, what happens is that your healthcare provider talks to you, provides you with all these methods, the indications, the contraindications, and the side effects. And also we need to check whether this lady has some comorbidities, because some contraceptions are not indicated maybe in women who have hypertension, diabetes. Mĩhang'o ĩno ĩtwarithirio na mbere nĩ ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ atumia makĩheo mweke wa kwamũkĩra motungata maya gũtarĩ marĩhi. And similarly, our community health services team going to the ground through activities such as action days where they just engage directly with the community, just to tell them that as men you have a role to play in this, and when you support your woman, take a choice. Ona gũtuĩka njĩra ciothe iria iheanagwo thibitarĩ-inĩ cia gũbanga ũciari nĩ njagĩrĩru, ataaramu morĩtie atumia kũmathaga motaro kuma kũrĩ arigitani mbere ya macihũthĩrĩte nĩguo gũkũrana nĩ njĩra ĩrĩkũ njagĩrĩru kũringana na mĩĩrĩ yao. Of this day, to make sure that we also introduce this screening to women and actually sensitize them to make sure that even as they go for family planning, they can also be screened for cervical cancer. Tuna encourage the community to be screening early about cervical cancer. The early utascreen ikipatikana ikiwa at the initial stage, kuna treatment na haikuli pesa mingi.
kuliko the time utagojea ikuwe full blown. Arume onao nĩ moritio kũhĩmbĩria njĩra cia gũbanga ũciari, ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo nĩ njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria wohi wa nda cia tene, o hamwe na gũteithĩrĩria atumia arĩa magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo ihinda rĩiganu rĩa kũhona mbere ya magĩte ciana ingĩ. Chagua hata yoyote ile yenye inafaa ndani ya moyo wako na yenye inafanya vizuri kwa mwili yako. So ukijaribu za tembe zikikukataa, jaribu ya miezi 3. Ukijaribu ya miaka 5 ama ya miaka 3 ikikukataa, hiyo ya miezi 3 mimi kwangu nimesikia ikiwa vizuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thengio muno Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ ndereti ĩkoretwo ũguo kwa ihinda iraihu na ĩtukanagia arũme makĩria hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno yagwetwo, makĩũrio kana hihi no metĩkĩre kũnyitanĩra na atumia kũmateithĩrĩria mũrigo ũyũ wa kũbanga maũndũ nĩguo nao makĩhũthahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre, kuonana na marũrũ marĩa macamanagia namo kumana na njĩra iria ihũthagĩrwo. No njamba twĩnayo haha ĩranjĩra yo maũndũ macio nĩ mamĩhĩngaga makĩria ona gũkĩra. Tũgũcenjia gia rĩu tũikĩrie hanini, tũgĩcoka tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo gwatinda atĩa. Ndũngĩigua mũrigo thĩ. Marĩtwa makwa nĩ Jacqueline Wanjikwa Maina na nyumĩte Kirinyaga Gĩcũgũ. Dhahabu ndiramĩonaga TV-inĩ na advert cio TV-inĩ, na ũmwe family member aranjĩra wa Dhahabu nĩ ũndũ na investite kwao na arandũ magũkũnjũkio mũndũ. Mũthenya ũmũthĩ ndoka kumwĩra tĩto yake na kuona project iria mena cio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value mũthenya mũthenya, na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ gũkũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa Dhahabu. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami, nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *811 *227# wĩgwatĩra Skiza Tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Na mwiroreri na gĩtĩo rĩu njĩtĩkĩria tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo gwatinda atĩa. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ithurano cia kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF ikaharĩrio tarĩki 7 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Mũthĩ wa ithurano ici wanĩrĩirwo kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio mũthĩ nĩ bodi ya kũrũgamĩrĩra ithurano ici. Oho bodi ĩno ĩrĩa yanĩrĩirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ ĩrekereirie mwerekera na mawatho marĩa mekũhũthĩka mbere ya ithurano ici. Mawatho-inĩ macio bodi nĩ heire ahũranĩri a iturwa itiganĩte mĩtaratara na maũndũ marĩa mabatiĩ kũhingia nĩguo kũhũranĩra iturwa ici.
maybe start with this, and then we'll be answering. Yes. Do we have any timelines? Because. Morning, Esbon. Yes, Jeff. Two questions. Where will the board be? Ada, do you think the location from where you operate that should guide your operations? What is your comment about that? Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ nyabara wa timu ya bũrũri ya anake thĩ wa mĩaka 20 nĩyo Rising Stars Salim Babu nĩ arekereirie marĩtwa ma athaki arĩa mekũingĩra kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria mbere ya timu ĩno kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa AFCON ya anake a thĩ wa mĩaka 20. Kenya ĩbangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa A na Tanzania, Rwanda, Sudan na Djibouti ngucanio-inĩ iria ikambĩrĩria tarĩki 6 nginyagia tarĩki 20 mweri tũrorete bũrũri-inĩ wa Tanzania. Timu ĩno ĩkoretwo kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria kwa ihinda rĩa thikũ 8 na megũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 4 mweri tũrorete rĩrĩa makaumagara nginyagia bũrũri-inĩ wa Tanzania. Na muthiani ati irabu cia Arsenal na Liverpool nĩ iragatire tigiti wa raundi ya kana ya gikombe kia EFL Carabao Cup thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa ngucanio ciao cia raundi ya gatatũ ũtukũ wa muthenya wa ira. Arsenal marahotire kirabu kia Bolton Wanderers na bao 5-1 gũkũ na Liverpool magĩkunĩka West Ham na bao 5-1. Thutha wa ũhotani ũyũ Arsenal magacemania na Preston North End gũkũ na Liverpool magĩcemania na Brighton. Ngucanio-inĩ ingĩ cia raundi ĩno nĩ Manchester United makanyita ũgeni Leicester City, Tottenham macemanie na Manchester City gũkũ na Aston Villa